niaroka ona wina thina niaroka na niguo akurathime niaroka kwehereria gicono komweterere. Oh yes, none other than the most influential. None other than the most influential. Hey. None other. Fluent. Oh, one fluent leo. Ayetago Gasheri. Mwiritu mwewe mayo maigi muno makiria. Aberete ndimwitha muhuri biashara. Kerita mumemerekia. Gatatu ta muini. Ni mundu ina iheo nyingi muno makiria. Na mwanake kana mwiritu arathikiriria rucine rwa mothe. Tutiuka ha kwaririo ciana nini tu. Tuka ko inspire ginya mbeu njithi. She's one of you. She's from nowhere. No igwado ria machipukaga andu makarigwa tiriri. Kanako karacomokire makuno kagata makuno. Imagine. So we have Gashari the presenter. Memerekia wa TV mwe guku bururi-ini, muini wa nyimbo cia kugwaca mwathani, muhuri biashara, name them na mwendi Ngai. Handshake. Ni kugeithia ati ari uma. Iganira tu. Kiriama. Hewani. Tuina Gasheri, karibu sana Gasheri. Asante. Guko gwake goca thiini wa tafarira ya ciana, na riu wi gukinya guko wi mwana. Ili wewe mwana. Mwana wake. Oh yes. Geithia muthikiriria no geithia ciana. Muri we mega muthikiriria wa Kigosho FM. Na tuona tuothe haria muri geithikai geithikai nyuothe randi mwendete muno. Magiza keroiga ni hindi okerio ne make. Akoro kegeithia ciana. Ndirikania tu baba itu atwiraga to tuokira tucereirwo agatwira mundu agokerio ni ma no mutho ni menyaga uguo. Okerio ne make akoro kegeithia ciana. Mena kama wa Jabu. Asante sana kama wa Jabu muri ya darasa hii. Okay. So wasalimu pia nigetha magikumenya makiria. Oh yes. Ni njitagwo Gasheri. Gasheri presenter. Na oguo barothia iga from nowhere. Ndaimire oguo mahutini kundu gitagwo kwa Michael. Aya. Sagi gitagwo Raiani. Ngiuma na kuo oguo ngioka oguo nganganite na muturire. Na kuhoya Ngai muno. Ngai nake agitura njira. Ngituka mutangathi. Amen. Simete kumana PM. Turiko mana PM na mundu gitoka Rungo. Rungo wa Thangwa. Thangwa. Waitora reu ucio. Tutahira nake. Back there. Jira muka ndi mukuru. Akaga gwitikia. O mundu ri ari ukuru wake. Ndi mukuru. Tukumenye wi mukuru na mafuku maria weki. Wengine mafuku mariko. The river between. Damu nyeusi ndathoma no yokire ndi thukuru bado. Utengano. Ndiriri kuri rigi. Mstahiki mea. Ndiriri rigi. Kifo asa kifo ndiye kile ndakorire hindi maruta. Wake no andu amuri ari. Wakira ngiri mukuru kumukira. Gutire ene jigire kiuga wekete. Ndagikira kifo wakoria giathira arafu. Ono wekira kifo. Kifo ni ne tuitatho. Arafu. Gukaneo mari ya muico nawe ugicoko mange makindu ugo matigania na mwaka ucio. Omwe kugona thora inga ndi mukuru bado. Ndarigo muri ari no ndikwenda munju kumuria muno. Gacengo imakuria kwa Michael. Eno ndio kirereto tha ciana iria ingi he kalaifu mundu atahepaga kalaifu kau he muiritu nigakogetiriki tondu ungiaga guko wi keen waya kumes nako takitumenya ka background tugaku kani ga murerere na githomo giaku ndaciarwo kuria ndigukira makora ndaciarirwo tondu no ambiriria kuhuthia ukiga time nini. It is good. It's always good kugweta tondu you are hurting no one na kuri mundu araguthikiriria wina age ori ni kuigwa hari ona mwihoko. True. Ugitara miaka yakwa tha ici ndire miaka eke njuge 23 na twikigoco uguo kigoco gutihenanagio 23 years bathirira gwika mwaka uyu guko gikinya miaka 24. Yes. Yani with 23 years ni hotete gukinya hario kinyite. Na ngai na ndirigwa ta nginyete ndenda tu gutangatengera hangi koronga ya hotithia kini kio gikeno giakwa. Ru ndagiciarirwo kura mwana wakwa Michael waigwa ndena miaka iyo ndikuga ati ni thukuru yakwa yothe hatiri handu ndacokerire kuma ndaingira nursery. Ndire thiete hua nginya ngireke form 4 na mekera yagireire kuriki hau ndarikia campus I think na no go twire wathomeire kunigetha andu mathomeire kuma menye kuri nyaga primo
primary na Nyaga secondary no igwaga ukira kiria Ostrich. I'm telling you Boni. Primary school. ndio mioyo we Boni secondary. Ndigwiciria tondu haria wigira primary no ithu tuli andu a high na group of schools no ngoro ndi kumenya wega okay Aria ni a group of Jiri. no wega kiu gitiagiriria ngoro haria ndetha Jiri secondary. no nyende kumiriria mundu ucio wi hau urigia primary na cia kiria group of schools ngithomera thukuru ucio ngirikia class 8 daima hau ngithi high ku Nyaga te high dunia secondary high ndatigire gitu toingirari yetirwo high no yetagwo secondary Tofauti ya high na secondary ni ki? Taira faruthi akwira tondu no ragi urakinyireria horo ucio no urakinyireria horo ucio muno ngiria form 4 tarikia form 4 ona tumathina uguo o turi andu angi mageragira kuingatwo thukuru ugetagwo ru nginya weke kigerio na kuingatwo kugwa thukuru tukiingatwo niko ndirikana kahinda ingatirwo kahinda kanene nginya principal mwenyewe akindumanira akiuga thiumire oke kigeranio na ndaka kigeranio ndirikana kwanja kia history ndanyitire 4 na lu principal wetagwo Mr Dongo ni ahuraga andu muno no riria ndoririo uguo akirigo riu mari oyo ri ngumuria kina ndaramenya na rigatetwo niko uguo mathina mau no ndagereire o tamara magerero ni andu aria kana maria mundu aragerera tha ici no ndairekirie form 4 ngirikia form 4 ngiuma na grade ingi nyingiria campus gweta riu paruthi ni kiwe atiriri riu ni ri riu nimamenya he ng'ombe kirio guo ng'ombe ngari dingo igo Kariu ni ndaimenya na A+. utire right cameraman ina babakia kamera hani Sawa. Ni ndiroya, sawa. uri Headroom re. ngire D na nyito na kitu kimenya ari na D ng'ombe na uri ng'ombe kali ndwigire mo the danyita mo the Me. Buri me ina meri dingo ingo D na nyito na ki Goko. no hatukire wega that is gigi na grade jega na kumania na hau giokaruiro kumaru kwa Maiko my mom by then ikaraga ruiro giokaruiro gietha ukiria wakiguaga mwena uyu wana guku tauni ni kuri tumawira tuingi tuonekaga riu ni ngiokaruiro ndari tuna kaundu ga kwihoka ati ningira campus muthenya umwe no ni ndiari na gutiri besha na gutiri no ndungia thomire no ngioka muthenya umwe itamenyaga ndamenya wega na ndiriuria baba kana ni mugunda mendirie kana ete gwathire tondu atuhurire ndimo na sister yako wetagwo Idi ekore mwana wa Ruiru aiturire ndamwethe cukuru nigetha muingire campus thukuru twathire ni tugigetha thukuru tugithie na kuria JKUAT ni ukwe rumo ndagetha campus tugithie needs na he urokire ira haha roiga athomeire athomagira Kayole campus Ndetereire gwigua campus iyo ni iriku ndimietereire sigwetirwo riu tukiamba tukiingira needs kuna ni ndoire baba ni aregete muno njikihoro wa media tunajiraga we ndungiona wira na ni nyendaga muno agathikiriria ajiraga we ndungiona wira tafadhali tigwika media ma media ndienda gohoro wamo no media tiaga video by then ceceni stari nyingi riu tugigethie needs na tugika nie ngithomera horo wa business my sister gika PR but by good luck na kwa mutino kana kwa munyaka mwega ri besha ikiagira gatagati ndirikana gona ndiekire kigerio campus na ndarikia form 4 nyingirite campus iriko Needs college etagwo institute wekira technical riure twaga gwika kigerio ri tugikua ngoro but ditari mami twageitheke muno kora mwana wa Ruiru etagwo Juliana riria mbeca ciagira gikorwo disappointed onake na kiuga ni guthii bururi wa nja nigetha akorwo agithukuma ciana ciake ihota guthii na mbere na githomo mai mamu geke amuri kiuga mami wa mundu ma ni hayago gitio mami twagikiuma guku agithii bururi wa Saudi Arabia. What do you mean? Yes. When was that? That was back in 2014 2015 how uguo. All right. Riu agithii bururi wa Saudi Arabia ri agithii guthukumira ciana ithu ni atutiga guku my sister riu ithu tuikarite proti nyumba tutiramenya ni atano ni mundu athina ku kinya thimu nduhuraga ki wana ni twathiga cukuru na mami nake ni athie na gutire communication but riu aikanga ni gwatuhurire thimu ria mbere na kiambere gutumira sister yakwa besha no riu ri besha ici no menya ni ngiri cigana ni ngiri 20
Uguo ndari kindu arahonokia ndari kindu arahonokia na kuria rona atutumira ciothe akamuria muri ho amamindirikana ngombe atuhuragira thimu akarira akaturia muri okuo hindi oge mundu kingi kia nyumba no ndigo kimu blame tondu akirutaga wira wake agent ucio hakuhi nginya tuhingirwo nyumba tondu riu ri turageria kumwerethera mamu ni athire tutiri no ndu twethaga besha ithu na twariaga by God grace ukaigwa mutumia mwe wa kanitha ni atwira girai mutu ugiaga twira ikaiona but ni hari na gatuthi gaturehagira besha magana matatu. You mean your mom oima gukumuria gimo uguo athie Saudi Arabia na tuciragia guthia gwo tu no airetu athia kamwethere besha muthome tuthome besha ile mundu areha gukure to besha tunini ngiri 20 agatuma twendia no kwaga gutigwo na kindu atigwo na kindu naki tondu ni ambiritie kwiro nginya ni ekuongererwo tondu igire we ni ekwenda kuinuka ni hakinyire handu akirimo ni guikara kuria onako ni athite kundu kwega muno no akirimo ni guikara hihi ni tondu taringi ndakimenyerete guikara haraya na ithui akirimo ni guikara funda ina kama sister kanini getagwo Jabi kale kanini by then nisi ni karaigiri secondary riu na bado ni iguaga ni muciari na iguaga mamitu ni wahana ni kana ni ngoro huthoko nayo batura thimu arira akiganya enda gwika atia ona kwambirire na kuria ahenanie uhoro twagereirie horo muritu muno kundu nginya arutirwo kuwa ikaraga agitwarwo kuria metagirira nigetha akiinukio riu agithina kuria mbeca citeiganaga tutirahota guthoma tutihotire guthina mbere na githomo tutihotire twarahotaga tu kuriha nyumba na irio tukiona mbeca iciri tutihota gwika atia tutihota guthoma nacio tondu namenya wi college mbeca ni fatarikaga nyingi mamu agikaranga ta mieri 5 akiuga ni gucoka agicoka ni agikorwo mathukuma mbeca ikumuigana guthoma dana thukuma mbeca cingituigana acoka niki acoka tondu ni arimo ni guikara ku ena no me andu ni mararaga homesick gwicira niyo ya muthumburire agicoka na guku no na ario na kuria ri ririo kire ri riu ni ndambirie kuyuri riu ni mami nioka ni kiroto gya guthoma no ndikinyitiriire na ndera Ngai ndagetikire njiki ati njage guthoma campus tondu ndirete mundu kwanja ngithie town tondu ndathiaga towns once in a while ngihitukira hau KU ni ndaiguaga no nginya ingithoma apana ni no nginya ngathi campus njigua andu makao campus maiguaga riu kiroto gakwa no nyitiriire riu haikinya handu tondu kanitha-ini kora twathomaga by then yetagwo Jesus Healing nitwathiite na my sister na thutha baba guka kuri hat kuruta wira muno tukaigura Ngai atwikire but mutumia umwe notice kamuthathiaga cukuru ari so close tondu wari patron wa youth kamuthathiaga cukuru kari kigiathire na mbere tugikimuherugano na ndiagifuatite nginya mami ni athiete Saudi na twakirimo ni kuri hathukuru bado na maisha magakirugama uguo no ni ngire ndi hau ngikiragira Ngai mwathani ndirenda gwika undu ga gwika no korwo ti kaundu kanene uhetu kaundu ga gwika ngikara nyumba na ngira sister ciakwa ni ndirenda Ngai he kaundu ga gwika na nginya kwi bishop ra ndungataga by then ngibona ndirenda Ngai he kaundu ingika njikarite uguo niguo ndecirie Ngai by then no nyendie smoky na ndaina 60 bob gya ciringi 60 bob githi ngimenya riu ri smoky ciumaga atia nuthu kaimaga 60 githi ngigura kanuthu 11 pieces ndathi ndagura ri ngioka twarugagira ku riu namenya rutikire na kiria kingi warugira ku gacikira karatathi ndirikanaga na hotpot ira ndahuthagira kururia smoky icio yari ya kuhoya kwa neighbor na kahiyo ngihoya kanini kahiyo keho kanini wega gutinyia smoky wikira kachumbari daima kugura smoky icio niguo ndokire ruiru handu twaguraga nyeni handa nukio o mundu haria ikaraga ni haria aguraga tunyeni kindu atiagaga mathi wa sukuma etagwa waciru ngithi ngimwira atiri riu nie ndirenda unengere nyanya na gitunguru nigukurehera mbeca hwaini ndina smoky ciakwa akinjeni ni kiurendia ni smoky ndirakora ndire smoky icio cigithira ngiona faida igana riri igana rimwe na ni hwaini umwe ngimenya igana riri ndiraria na tondu kagima kaimaga mbeca cigana hindi anga 150 riu ngiuga thie ngure kagima ona kabanju ke bandu ngombeki nyanya ngithi ngigura kagima wira wa smoky wako gicika kururia kugu na ndu majitaga wa smoky ngithi ro thaa ici majitaga wa smoky oka nitigetie no na smoky se bado ciare na mathina macio tondu no akoraga rimwe ndendagia twiri no ndaigaga mbeca icio ciakwa ciiga ni cia na jeri ni mari maundu maingi no jeri wa uji jeri wa smoky jeri wa CD
Rĩu hau niho kawĩra gakwa ga smoky gagĩthire na mbere ngĩthiĩ kwenda smoky fiu igĩcika ndaigĩa tũbaketi twĩrĩ ngathũkũma 5 per day. Rĩu hagĩkinya handũ mũtumia ũrĩa ndakwĩra wa kũrĩa kanitha-inĩ akĩnjũria nĩkĩ gĩthiaga na mbere akĩnjĩra wetha cukuru no niĩ ndaiguaga handũ kĩaca ngateng'era barũthi ndaigua nĩ kwĩna mahoya ngateng'era tondũ niĩ ndĩreciria ciakwa niĩ no nginya ngathoma ũhoro wa media no nginya mũtumia ũcio nĩguo anjũririe rĩu weri wendaga atĩa ngĩmena niĩ nyendaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩakwa akĩnjĩra rĩu nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩaku etha cukuru niĩ ndaigua njiguĩte ũguo na hiũ nĩkĩo ndũire ndeng'agĩrĩra ngĩthiĩ kũrĩa thukuru wa JKUAT ngiuma kũu ngĩthiĩ kũrĩa ZTEC ngĩcoka NIBS ngĩrwo kosi yakwa ndingĩthiĩ na mbere anga maũndũ maingĩ tu nderirwo ngĩtigana ona gũkorwo ndendaga kwambia media no ndaiguaga bado ndirenda gũthomera kũu nĩguo anjĩrire tondũ wa fair rĩ tafadhali thiĩ ZTEC nĩgetha ona ũngĩaga fair rĩ no ũtembe kũringana na twaikaraga Ruiru na ZTEC nĩ ũkĩharia Thika Road main campus hau nĩho ndathire na nĩngwenda kwĩra mũndũ ndũkanate kĩroto gĩaku nderaga Ngai nĩngenda gũthiĩ university na itanaingĩra ZTEC yetagwo ZTEC college no nĩ ndakorire immediately yaheo charter nĩ president Muigai wa Kenyatta na yetwo university tondu hau heka undu ngendaga kunyonia na kuria NIBS gwathuka na maundu mbeca ni ciaga ri Ngai hari ona kaundu endaga guthomithia akinjira weri wanjirite urenda guthie university tigana na college ukahaha uthie campus ino igutwo ZTEC na ngikenera Ngai muno muthenya wa mbere mutumisho anengerire 20,000 wow na ndari na ngiri 8 cia wira wakwa wa simu alikorwo mitambo-ini iguru ucio kwa smoky anengerire 20,000 akinjira icire thio rihe thukuru ni niko makadamakire na ngiona Ngai munene na ngiona Ngai gutire thomia toy na gutire na nona riu ni ajigaga atiriri ona gitumi gya kuma kwa Michael na guka Ruiru ri hari na gitumi kya Ngai tondu Ngai no akoragwo bangite muturire witu amen ni riu ndaigira campus ona ndaigaga ndekurikia kuriha ni ngiingira ndanagiro ngiri 20 ni ndanyitha ngiri 20 na moko ndo menyerete tumagana twa smoky nyaku we wambie kwihugura aha mundu waku ana akirigu ndagithire nie kuma Ruiru nginya hara twaikaraga handu yetagwo Hilton ni ndikagira ngari no mutheco ndathire na ngari ndukaiwo arori ucihutagia arori nginya ucihutagia kana niciurire kana cirioho the following day ngiri ha cukuru na ngiambĩrĩria rĩu gwatuĩkaga atĩ no nginya mũndũ angarihe 60% nĩkĩ thukuru ũrĩa makiugaga na nĩ cingiri ciakwa 8 ndacirora ũguo rĩ tondũ njĩrĩ ici 8 ciaku tigana nacio nĩ ciaku menya ũrĩa gwĩka atĩa menya ũrĩa gwĩka nacio ngĩmenya ni kawĩra gakwa gacimũkithie ka atĩa ndietiga na tondũ nĩkaraheki nĩkarahe mbia arabu niĩ kuma tene ndiamenyerete gwĩtagia mbeca atĩ mamuhe babahe ngaucia nĩ ũrĩa magĩtũrutĩte rĩu ngĩmenyaga kawĩra gakwa ndietiga tondũ niĩ ndirĩhotaga kũhea kĩndũ gĩothe ndathire ngĩgũra gaturori barũthi smoky gaitoni ona andika ni turori yakwa ĩrĩa kũrĩa Juja ona yakwa ĩrĩa kuo by the way harĩa Ruiru ke maturori mothe maikaraga Juja ngwana birambirie kuma Mwiki Maina wa magũrũ nĩ mũira no akwĩra na njinire na turori yakwa Maina ũyũ ũmwe wa magũrũ ndende nginya matumbi kwanza ngari cia muisaku na turori cia green no dimabrimaga nĩ bara kemari ngire ngari kiria etagukiriti ture ĩmwe ya matumbiri akuire ndinjia nimete ha BS nyingirite muisa ko jikurukite gikinya ri faida yakwa yothe hari thiru pole sana Ngai ndo bwega ndonye na insurance atuga biga ukithina mbere kwendia matumbi ugithomaga I mean smoky ugithomaga nĩcia ndindĩkaga tondũ nĩ wakoraga mũtumia ũrĩa tũraria nake mũno ngamwĩra rĩu kandi yarĩ hakuhĩ gũ expire no ndĩ na ngiri no na rĩu ngiri ndamĩthũkũma na thikũ igĩrĩ niĩ ndĩ na ngiri kĩndũ gĩothe ndĩrabatara thukuru ndiramwĩtia niĩ ndiramwĩtia tu na fee yakwa na ndatindĩkaga na no ndĩrahũrĩra mũthea arĩa gĩcagi ngamwĩra rĩu rĩ tanyongerera ngiri igĩrĩ tanyongerera 5 niĩ ndanarĩha nginya 100 campus na Ngai mũndũ ũrĩa waikaraga hau andũ maikaraga hau metagwo atĩ barũthi arĩa moyaga school fees cia campus metagwo secretary treasurer wethi na kuu ti acio unaona we eti abari nĩ kũrandikana campus yako rĩu campus yako nyitũ metagwo atĩa wega na hau yetagwo Alex accountant thank you group of schools nĩagĩrĩria mũno
Kana kashia. Nikuteithio ndeithagio kũrĩha na rĩu madam ũcio anjĩra thaa ici ndarĩ na mbeca na ciringi igana rĩrĩ rĩmwe ndĩrenda tu ũnjihũrĩrie tarĩki fulani nĩguo njĩraga akorokete atĩa one igana tarĩki igana ngĩra thukuru nĩngathiĩ na mbere na gũthoma ndirĩ ndaga kũingĩra kĩrathi atĩ tondũ wa fee ona campus yakwa ngũcia ndathoma wega gũkĩra ũrĩa ndathomire high school. Wow. I thank God. No kĩrĩkia woka kuona wĩra media-inĩ no ndonire wĩra wakwa ndĩrĩ campus tondũ rĩrĩa ndakuhire kũrĩkia thukuru ndarigirwo rĩu marĩ nĩndagĩthomera media gwĩka atĩa ngĩrorera TV ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ ngĩona kanda ĩgĩtwo Danji ĩgĩka promo ĩreka promo ĩika by then ndarĩ na show yetagwo ikũmi ihũrani kanda ĩno ngĩmĩũria rĩu nĩkĩ kĩratũma ĩke show ĩika ĩno ndĩrĩ campus ĩno ndĩna courage mũno na ndirĩ ndaria gĩkũra ndathiĩ kũndũ kũramberekia na gĩkũyũ no gũcirĩ kũrĩa campus mũkiugaga no akiuga ceceni ĩrĩa twakiugaga hĩndĩ ĩyo ceceni ĩrĩa twaigaga hĩndĩ ĩyo tũngĩenda gũthiĩ rĩu ndaria nake akĩnjĩra no uhote imana no hote akĩnjĩra gwĩka mũthenya wa Tuesday nĩndirikanaga njĩrire kwa Tuesday ngĩthiĩ rĩrĩa ndathire na akĩnjĩra show ĩtagwo ikũmi ihũrani ĩrĩkũka kiumia thaa 9 ĩka intro niĩ anje intro nĩ kuuga atĩa rĩu ngĩmũria intro nĩ kuuga atĩa mũthomete campus rĩu ndĩrĩ campus rĩu nĩ introduce show rĩu ũrĩa ũgũkiuga ũkaga thaa cigana kĩkĩ na rĩtwa rĩaku niĩ ngĩgotha akĩnjĩra hiwe sawa kijira waingira ona ndaingira bado kwali ona mathina bado cukuru na ndirafatara guthondekwo njuĩrĩ nĩ creative fish maundu maingi of course dressing code no gai no mwega riu nindang'ang'anaga muno na ga make sure they have on time na ga make sure na ndio ndingimenya fair ya umaka ko baile no gai yokaga provide na rĩu ndambĩrĩria wĩra ũyũ wa TV yona smoke anga nĩ ciko general rĩtwa ũgĩtwara turore juja na TV ndoke gũkore na turore smoke yona waruto nĩ ngai riri ũmwe tikagira nawe rĩu niĩ rĩ wĩra ũyũ wakwa smoke rĩ ngira my sister nĩ ũheaga mbeca rĩu rĩ we ũka ndirĩra handũ harĩkũ ngwandĩke ngĩmũtigira kĩ gaturore ona ko nice nake nambarĩrio nĩ ngai nyatigania na gaturore kau nyona rĩu by the way mũndũ ũngĩkenda no akagĩre nĩ anjarĩrie rĩu rĩ ndarikia rĩtwa Jerry wa turore rĩgĩthirĩra hau Jerry wa Smoky ona mateta Jerry manjĩtaga wa Smoky ona matiamenyete macokire kũmenya moragia sister ndo ni nginya by then ndathamire Rũirũ ngithia handũ hata gũkinya ta road go improve oh my god rĩu moragia kĩndũ tukara kanyu rĩ kara kendete kuina tondũ maigaga atĩ ngĩthiĩ na bara ndainaga na Smoky ngĩthiaga na of course na rĩmwe no ndakondainaga na ndigirikana tondũ na ndiremenya rĩu ndathi ngĩinaga ndĩrenda Smoky nĩ mokũgũra no andũ arĩa makombaga Smoky no imagine mũndũ agĩkomba Smoky imagine kenya mũgato defy no mwendia na Smoky ni 1 GB ri soke ukombe Smoky sia tunadole goka 2 GB Smoky na kana baia no wega tondu ona magikomba no marikaga no gutire mundu tarihire gutire mundu tarihire ndigwicaye mundu na thiga kwa Smoky tungemutangatha thaici no kohena ni mundu andungire no kohena ke mbeca cia maratathi cirinjite nendagia ngumu haria toezi na njui no endagia please ndaraite ciakwa mutumire na thimu bob kwenda cia kurutai mutumire oguo haria toezi ni ona rama ndakaragia muno kihinda kiu baruthire Smoky ũrendia 25 ni mundu arakwira ciendagio 20 na ina kachumbari kwanza na ina kachumbari kuna sister yako akinya handu etagwo Nyambura ona akialia kule mwena wa Rũirũ akitira atiri undu no tugwika kachumbari ni mararia muno tuongerere biribiri rĩu ekagĩrĩra mũndũ kwa Smoky igĩrĩ kwa Smoky igĩrĩ o amwĩkĩrĩra kachumbari ya mbere ambaria akaba na ngaĩgeria na ina kachumbari igĩrĩ na ina kachumbari ĩtare wakora andũ mathondeka kachumbari kana biribiri na kangĩ gatarĩ rĩu ndathondekaga tuothe kothe gakwa gari na kachumbari kari na biribiri kachumbari rĩu niĩ na gatigana by kachumbari gakuothe kari na kachumbari kana kari na biribiri okay yes rĩu ndandĩka ona kangĩtigana ndingĩrĩa nyoro ndandĩka roletie kĩ biribiri tondũ rĩu andũ aya moka kachumbari nĩ eke mingi wale mukari nĩ ũrĩa ndonete nĩ mũndũ othe mũndũ biacara ũkĩambia ũkorwo ũgĩtaka gũthondeka mbeca very good rĩu and here you are yeah umuthi uyu wi mumemerekie thiini wa TV yes ningenaga ndakuona
na nĩrĩgenaga nĩnduĩka inspired especially rĩrĩa ndĩona mbeũ njĩthĩ makĩruta wĩra ũrĩa weciragĩrio nĩ wa andũ akũrũ rĩrĩa wakire ũguo ũkerorera TV ndũngĩeciririe mũndũ arĩ na meciria maingĩ no warigagwo rĩu rĩ harĩa rĩ mũndũ ũngĩingĩra thĩ na kwanja rĩu hĩndĩ ĩyo imagination wĩkana warigagwo mũndũ ĩgeragĩra haha TV-inĩ ũgacoka ũkaimagine no nginya ũthome tarĩu niĩ ngũririkana hĩndĩ ĩiguaga gũgĩtanĩrwo mawĩra thĩinĩ wa station ĩmwe hĩndĩ ĩyo ndĩ form 3 ngarigwo atĩ matikĩreke ndĩkie at least ona ũthiĩ apply ona ndikaingĩre college njũrie ndĩkĩtie form 4 so mũndũ aturagwo but all the same gũtirĩ hinda Ngai atakinyagia na chance yako ĩkonekana so woka kũina ũrĩo mũmemerekia ndoka kũina ndĩmemerekia na he kaũndũ itanakwĩra he kaũndũ ndaruga ndaona wĩra kũrĩa kũu wakĩrire nĩndaikarire kahinda ka mwaka na kĩndũ itekũrĩhwo ndĩrĩ internship na kaũndũ kau nĩkatumire ngoro yakwa yũrwo nĩ hinya tondũ andũ na kũu nja marona tarĩ kũrega andũ kwanyu maragwĩtĩra nginya citagwo ndũ harambĩ fundraising makuga nĩ ũgoka niĩ nani ngatĩra tondũ ndũngĩgĩthiĩ gwĩcambithia ũngĩthiĩ na rũracio ũngĩthiĩ na rũracio wiki witũ ũgatũhe kĩ ũngĩanga nĩ mũrwaru ena harambĩ ya ndwari ũngĩ nake nĩ gũgũkomba atĩ gaceri njikĩria 2,000 hĩndĩ ĩyo wamenya wĩra rĩu tiga rĩu 2,000 ũretha merĩ magũkinya wĩra-inĩ merĩ bana magĩkinya wĩra-inĩ nĩwe njugaga Ngai nĩ mwega Ngai nĩamenyete akĩhe njuĩrĩ njega tondũ korwo ndahetwo njuĩrĩ iria nyũmũ ingĩarĩ na thĩna mũno no niĩ yakwa ndathambagia ũguo na ngathiĩ tũbicatwo hĩndĩ ĩyo ũngĩthondekire teno yakwa ona rĩu nona na niĩ ndingĩonire mbeca icio ciarĩ nyingĩ harĩ niĩ no Ngai no mwega ndaingĩra wĩra wa media nĩguo niĩ ndandendete bado kũina tondũ naigua nginya andũ maigaga ndathiaga na bara ngĩinaga koguo kĩroto gĩa kũina ndarĩ onakĩo no ndionaga ta yes gwĩciria nĩ kĩhinda gĩtakinyĩte tondũ nĩndendaga kũina no na nginya andũ nĩmanjũragia nginya kanitha nĩkĩ ũtainaga kotangĩruta nyĩmbo ciaku nĩkĩ ũtainaga no ngwĩciria nĩ ihinda rĩtakinyĩte ũtete wĩra mĩaka ĩigana thĩinĩ wa media 3 ũguo waingĩrire media wĩna mĩaka 20 20 years Ngai na andũ moigaga atĩ gũtirĩ Ngai nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ gũthondwo njĩra atĩ rĩu ngĩruta wĩra wa media atĩ anga mationekaga ũguo nĩ kũharithia aingĩrire na mĩaka 20 niĩ ndaingĩrĩte ndĩ form 4 ni kujia na maitho ako imagine yes ucio no gaceri aguo rĩrĩa ũrona gaceri tugecirie ũkĩenda gũtuĩka gaceri ukeyũria atĩrĩrĩ wĩrĩndĩ kũrĩha thogora. Thank you. My question is gaceri wetire to gaceri nĩkĩ nĩ gwĩta wetire kana nĩ gwĩtwo wetirwo? One thing by the most surprising thing nĩ atĩ niĩ ndĩ mũciĩ etagwo gaceri manjũ Masai etagwo Masai niĩ gĩcagi no niĩ rĩu ndĩ kũrĩa gĩcagi baba itũ nawe wanjĩtaga Njeri na twĩ ndũgũ mũno nawe baba itũ baitũ rĩrĩa ndokire gũkũ rĩ wĩra-inĩ rĩ ngĩkora he mũndũ etagwo Masai etagwo Masai wa Karanja ngĩrigwo rĩu maniĩ ingĩĩta atĩa nĩ njĩtagwo Njeri ingĩĩta atĩa niĩ kwanja rĩtio andũ manduire nĩ ndetuire ngiuga gaceri andũ makĩũkĩrĩra kwanja kũrĩa wĩra-inĩ wa andũ a media tũkorwo na gathĩna reka baba gwĩtĩkĩra ũguo twĩ wĩiru mũno ũcio nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma baruthi twĩ wĩiru piũ akiuga ũguo na niĩ kuma ndaitwo baruthi o 2012 mabaruthi mokĩte thank you ona madipos mokĩte no akĩigua rĩu rĩ da rĩmbo rĩu rĩ ti rĩmbo I mean rĩtwa rĩu rĩ andũ makĩenda kũnjĩra rĩu werĩ ona watuĩka mũtumia rĩ ũgetagwo gaceri nona kwambia andũ moraga iroto cia andũ nĩ kinaya iyo rĩu werĩ rĩu nĩ rĩtwa rĩu weko twaĩ gwetha marĩtwa rĩu ndĩkĩmũgeni kũrĩa rĩu mangaigua ũru ngamena rĩtwa rĩrĩ ngĩgũrũ maĩ rĩu nĩ ndĩkĩtire gaceri rĩ ngwĩka atĩa ngĩkinya handũ ngiuga reke nyongerere rĩngĩ gaceri presenter nganganĩrĩra ingĩra rĩu ngĩkiuga stick na rĩu ngiuga rĩu gatuĩka mũtumia we nĩ hakuri wewe nĩ ũkũnjĩta Njeri we nĩ ũkanjĩta gaceri ũtanyĩra Njeri ũkanjĩra wa Njeri nĩ sawa gaceri okay thank you tũtina mathaa maingĩ ndona mathaa maitũ nĩ mathiatwo nĩ thaa 4 nĩguo actually tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no nyende ũtige kiugo gĩa kũũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũragũthikĩrĩria harĩ andũ aingĩ mũno matũthikagĩrĩria kuma kũu Ztech NIBS college iria ingĩ ciothe ndĩna angĩ kuma UON MKU akina Josephine haha Kenyatta University he arutwo aingĩ mũno marathomera wĩra ũcio wa media ona arĩa angĩ hihi matarathomera wa media marathomera wĩra ũngĩ kiugo kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire we wĩtĩkie atĩ kwĩ Ngai na no ũgakinya harĩa ũkinyĩtie ũmũthĩ? Ũndũ wa mbere piũ nĩ kwĩhoka Ngai na niĩ twĩragwo nĩ mũhunjia witũ Mwaniki ekũrĩa mwena wa Juda
Ngai ndagũtiganagiria. Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. No wĩtukanirie. No nyitirire kiroto gĩaku. Ũrĩa Gacheri anyitirire kiroto gĩake gĩa gũtuĩka mũtangathi. Na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mũtangathi. We tiga kũrwo nĩ hinya. Eterera Ngai. Mũhoe piũ. Ũigua kũndũ kwĩna mahoya wegũrũka. Ona sister kwa njĩra nĩ ndĩgũrũkio nĩ mahoya tondũ no mũthĩ no hoyaga. Ngakĩmũra reke tu magũrũkie no nawe nĩ wonaga maciaro ma mahoya marĩkũ. Mahoya maya. Wihoke Ngai tiga kũrwo nĩ hinya. Tiga gũthikĩrĩria andũ acio angĩ marakwĩra atĩa. Tondũ ko ndathikĩrĩirie rĩu nyambi gũkorwo ndĩ confused in the way. Ndingĩakinyirie kĩroto gĩakwa. Believe in yourself. Menya atĩ we no ũhote na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmenyithia ũndũ ũngĩ. We menyaga nĩ ũhotaga na nĩ ũkũhota. Nĩ tondũ wa Ngai. Thank you mũno makĩria Gacheri. Rĩu ndĩrorio turori. Rĩu no amenya. No ciorenda. Nĩ mũno maranjũria turori. Rĩu ndĩrarigwo turori no ri. Rĩu kwenda atĩa? Turori mũndũ nĩ anjethe. Mitambo-inĩ yakwa. Gacheri presenter kana Gacheri the presenter. Wambe ũrĩki page yakwa hau. Ucoke ũnjikĩrie SMS. Ũnjĩre nyona batara turori ĩyo. All right. Gacheri. Yes. Mwena ũrĩa ũngĩ ũhana atĩa? Mwena ũngĩ wake. Family. That's a long story by the way. Tondu tiwe gwa barothi ati ndakenjera ati ha riri karugano. Kau ingikuhe muthenya umwe nyenda ukahereria ngagia hinya biu. Tondu ni ga story karitũ. Na igweyo. Uka. Ungikaigwa muiritu wa muri uhoro wa muci akwirita long story. Tigira hau. Adu amengano. Adu no makohe paragraphs of paragraphs times paragraphs. Mehoro. Ni dictionary. No ni jovi. Akaja Biruthi ni akugeithia ariga nakapenda buri yani nakapenda asante guvia tigire ko to gwatuika ni he murata waku witagwo guvia mutiuranaguo nake muno murata uri kucio guvia he guvia yake ngati wikira muno baro thina ku eri kuyo nani tekemio itikio ni na komenya atiriri ndagetumiro gavia ina guvia yake geti ni jowe via jira ndutigaga guvia ni hinya muno ndanyita okay thank you ndukenda gukuona ri aukinyire mitambo-ini ya social media. Yes, social media. Ngoro ndi active muno by the way. Ungichikira ndumiriri njiga gucokia. All right. Biruthi ambia Njeri ameniguza sana. Anaweza peana namba ya simu? Hapana. Mimi ndiye tu atapea. Sitanipa namba yako. Hapana. Hai Biruthi ni muri ukiwa Venus Beach Roiro bypass msalimie huyo mrembo. Asante. Na nimesikia amesomea shule yangu. Zitek. All right. Abui wahe ni akuithia liko le Roiro. Na wagithio ni watogoti. Atogoti Jogu asante sana kuri othiru Thank murata kwa muno na kijira wish baba Owen Kigamba kana mwene Garariga happy birthday as he turns 2 years sama ligi kaba mwene Garariga really we budi bahedi mweresa today 2 years mwinire happy birthday tucoke tugatuirie Jogu nyona ya murata we muno happy birthday siku yako ya kuzaliwa siku yako leo furahia shangilia siku yako leo gosh uka hiyo ni mpya taina na gikuyu tujaisikia no ko gikuyu no kimwe taina na gikuyu tiga gututisha nyine na gikuyu muthenya waku wa guciarwo muthenya waku mothe wegikenda no cokie ngatho muthenya waku mothe Ngai no ndunge rwimbo hata sijasikia vibaya Remo kugaragia tena ni mwahota muko makamundo atujesikia vibaya kule twana tore tũragũthikĩrĩria yes ũgĩtwĩra atĩa ye twana ndĩtwendete mũno tondũ nĩ tabarĩra ya ciana na twĩndũgũ mũno na ciana ndimenya nĩkĩ kĩgucanagia hau gatagata-inĩ no ũkĩkorio kana still no mĩaka ori na ndaguo story yo raugari na mĩaka twendithiriri nĩ wakiona na niĩ gũthiaga atĩa nĩ kũng'ang'ana na kwenda gũteng'erania nake mũtũrĩre we Deroti Kigamba nĩ son of Kigamba thank you Njogu no andĩka message abeti na thutha na rĩa ndokĩra kũgwetera Kigamba ri tweciria nĩwe asante sana all right thank you